Gutigwo mana ta marĩ gĩcigĩrĩra-inĩ, kwaga motungata ma bata, o ũndũ ũmwe na ciĩranĩro itahingaga, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa aikari a Gathanjĩ, Kĩriko na Gĩtuamba matinda makĩmenereria mũrũrũngano-inĩ ũyũ ũrĩa ũrehire hamwe athuri, atumia na anake. Aikari aya na arĩa maheanĩte mĩgũnda yao ya kondemi ya Karĩmĩnũ, ĩrĩa maĩ mayo manyuagwo Ruiru na Nairobi, maugĩte mĩciĩ-inĩ kwao no gĩko, athuri makĩremwo gũikarania na atumia nĩ kwaga maĩ matheru ma kũnyua na ma gwĩthamba. Arĩa othe maikaraga matarĩ na maĩ nĩ moĩ, ona nginya kũrĩa kũngĩ gũtakoragwo maĩ andũ nĩ moĩ atĩ maĩ nĩ motheru, kana tiguoi? Na mwagĩte gwacata ithuĩ atumia rĩ, twagĩte gwĩthamba rĩ, tũtigũthiĩ tũgĩkĩnungaga rĩu nginya thaa ici nginya matirĩ marathambia ciana nginya maitho. Maugĩte makoretwo magĩtaha maĩ ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũihũra, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Maĩ gũkũ tũrutaga ndemu-inĩ, na rĩu ona nginya nguo tũgĩthiĩ kũhũra nĩ tũrakinya tũkagirio, tondũ ta rĩu rĩrĩa mwanake wĩrĩga kũrutwo haha tũrekereirwo CCTV na nginya thaa ici nginya maĩ ma kũnyua nĩ kũgũra tũragũra. Maihũirwo nĩ matũkũya, aikari aya oho nĩ macakaĩte nĩ kwaga barabara cia kũmanyitithania na matũra mangĩ, makiuga mariginyũkaga makĩria ma kilomita 30 gwetha motungata ta ma thoko, thibitarĩ hamwe na mangĩ. Marokire maratara gũkũ na matirĩ kĩndũ matũheire iratathi na no tũmetereire. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno rĩ, ona tũtirakĩũria ũguo rĩ, barabara na maĩ, na nĩ tũrĩ maĩ gũkũ mokaga na matikinyaga gũkũ. Matũhe ndaraca, matwakĩre barabara ya kũringa Gĩtuamba, kũringa kũrĩa Kanyoni, na matũhe maĩ ma kũnyua. Rĩu haha no tũrutire ciringi 400 atĩ nĩgetha mũndũ akuo akinyio kũrĩa ekuonera ngari. Nĩ mamenereirie thirikari nĩ kũmakungĩria wara, makiuga merĩirwo umithio matanaheana mĩgũnda yao ya kondemu, magĩũkĩrĩra mũmbunge wa gũkũ Elijah Njoroge kũrũria nĩ kũmatiganĩria. Tũkona atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ta twariganĩire na gũkũ, kũringana na ũrĩa twekire ithurano iria twekire rĩ, ithuĩ nĩ ta twariganĩire. Wa kũguoyohia makĩria nĩ kũihũra kwa ndemu ya Karĩmĩnũ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthingithia ndaraca ĩrĩa mageragĩra, ndaraca ĩno gũkorwo ĩkirie kũhumbĩrwo nĩ maĩ gũkĩmaiga ũgwati-inĩ, rĩu makĩhoya thirikari gũkinyũkia makinya ma naihenya kũmahonokia. Gũkwĩraga ũndetwo nĩ andũ, ũka wĩyonere we mwenyewe kĩmakinya na thutha, mandikũmũhitha nĩ ũndũ wa community, mũcokie maitho na thutha, mũka mwĩyonere manegũthiĩ tũrathiĩ rĩu, na tuoyaga tũthiĩ mũtwĩroreire ũkai tu makinya kũndũ gũkũ. Ĩno nĩyo ndaraca ya mumu ĩrĩa aikari a Gathanjĩ na Gĩtuamba makoretwo makĩgerera, kũihũra kwa ndemu ya Karĩmĩnũ gũkĩmatiga magomano-inĩ ma njĩra, makĩrigwo marĩgeraga kũ. Kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.